Ndũmĩrĩri-inĩ ya ministry ya ũgitĩri ĩgiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra, Mohamed Maalim ũrĩa ũrarĩ commissioner wa kaunti ya Makueni ambatĩirio ngathĩ na kuoya wabici ta commissioner mwerũ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Thutha wa George Natembeya ũrĩa ũrarĩ commissioner wa gĩtarũ kĩa Rift Valley kwanĩrĩra gũtiga wĩra gũkorwo arĩ wabici-inĩ nene cia ministry ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa atigarĩtie ũtungata-inĩ wake. When you give a resignation letter, it must be processed. It must go to HR, it must be accepted, your leave days must be counted, your dues must be counted. Who are you at that time? Because you have not been processed. So you are brought to the headquarters so that you are processed. Ũrĩa ũrarĩ commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga athamĩirio wabici-inĩ ya president, gũkũ nake ũrĩa ũrarĩ commissioner wa gĩtarũ gĩa ithũĩro Esther wa Maina akĩheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ũrĩa ũrarĩ commissioner wa Narok Evans Achoki ambatĩirio ngathĩ na gũtuo commissioner mwerũ wa gĩtarũ kĩa irathĩro, gũkũ nake Isaiah Nakuru ũrĩa ũrarĩ commissioner gĩtarũ-inĩ gĩkĩ agĩtũmwo gĩtarũ kĩa ithũĩro. James Kianda ũrĩa ũrarĩ commissioner wa Nairobi atwarĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, ithenya rĩake rĩkĩiyũrio nĩ William Kang'ethe ũrĩa ũrarĩ wabici-inĩ ya president. Abdullah Galgalo ũrĩa ũratungataga ta commissioner kaunti-inĩ ya Embu athamĩirio kaunti-inĩ ya Nyeri, nake Royford Kibara ũrĩa ũrarĩ Nyeri agathamĩrio kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Ministry ya ũgitĩri yugĩte atĩ mogarũrũku maya magĩrĩire kũrutithio wĩra o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.